Urimi ariguo munyiginyigi wa uthii wa na mbere guku bururi-ini. Icigo ta Trans Nzoia, Uasin Gishu na Rift Valley iri ngumo na ukuria wa mbembe na njira nene. Ingana na ucenjia wa riera kuri arimi marauga gucererwo kwa mbura ya kimera giki kwahota kunyihia magetha maya. Koyo ni turarimire ota miaka iri ingi turimaga na miaka iri ingi ni tukoragwo na mbura ya kuigana. Indi mwaka uyu mbura ni iranyihire. Mbembe nyingi ni ciaffectitwo ni tondu ni kuraikarire kahinda ndo handite variety iri yagirire no ni turaikarire kahinda tutari na mbura na haria mbembe cithia nigetha ihote gupiki ihote kugia na hinya nigetha cihote gugakua ciana itinahota gukorwo cikinyaniirie hau. Ni tura expect rĩera rĩu rĩtigũthiĩ rĩagĩrĩte. Koguo no twĩre arĩmi macenjie mũrimĩre wao wa kũhanda mũno irio iria citũ cia kĩndũire, ũgĩmbĩ, mũhĩa, mũkombi na mbembe hihi iria ikũraga na ihenya. Mbembe kumana na wagi wa mbura, imwe kuhoma na ingĩ gucinwo ni mbaa, no njira imwe ironania kwahota kugia na ũgwati wa ng'aragu ya mbembe na hathara kuri aria maroraga iguru urimi wa mbembe kuhingia mabataro mao. Mĩmera ya mbembe ni yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thaa ici ĩgĩthuka, na rĩu twacũthĩrĩria hihi mĩgũnda ta mbembe ici cia hakuhĩ naniĩ nĩ ironania ũrĩa cihana. Korwo cigĩthakara makĩria moguo tondu ni cicereirwo ni ciagite mai. Nĩ ngũria thirikari akorwo mena ũhoti maturehagire mbegũ ĩrĩa mũkulima akwĩrwo atĩ mwaka ũyũ mbura nĩ kura nene ahande namba njega ya mbembe ĩna, na angĩkorwo mbura nĩ kũnyiha-rĩ, tondu nĩo mena ũhoti ũcio wa kũrora rĩera ũrĩa rĩtariĩ-rĩ, magateithagĩrĩria mũkulima. Gukiri uguo ataramu a urimi kuma kaunti-ini ya Nakuru marauga gwikagirira uhandi wa miti niguo kuguciriria mbura, arimi kugura mbegu kuma kuri endia aria mekiritwo muhuri ni thirikari na arimi kuheo mathomo ma mbegu iria iratwarana na mithemba ya tiri wa kuria marahanda niho ni muingicangira hari gutigirira magetha ma mbembe matinahuka miaka yukite. Mbura igagukoragirira already we mwene uhandite mbembe na niguo mĩmera yaku ikahota gukorwo ikiona mbembe kana mbura iria ya kiambiriria biu. Kumana na ugaruruku uyu wa riera, ataramu a urimi nao marathingata arimi kugarurira na kuhimbiria njira ingi cia gutabania urimi niguo guteithiriria kuibaibia magetha. Kiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Baruku gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri guku ni kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.